Goko ne kwa Kikuyu podcast. Guys, orere muhuhu wa trend na njĩra nene mũno atĩ Kate Waruguru nĩathiĩte mwena wa UDA na gũgatuĩka atĩrĩrĩ, Kate Waruguru nĩatuĩkĩte wa kũgũrwo nĩ Ruto. Kate Waruguru nĩaria. In fact, ndakorwo ndamwĩkĩra video hau thĩ ngĩmwĩra mũhuhu ũcio ũrĩa wakorwo ũgĩtrend na andũ ũrĩa makoretwo makĩaria ũhoro wa Kate Waruguru gũthiĩ mwena wa UDA na kuma mwena wa DCP. Video ĩ hau thĩ na andũ arĩa mekwarĩtie. Kate Waruguru nĩaria na auga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ ũratambio nĩ Singapore bloggers. Nĩmamenya nĩ aũ. Na Kate Waruguru auga atĩrĩrĩ, ye kũu kwa UDA na kwa Ruto ndarathiĩ, ye egũkorwo mwena ũyũ ũngĩ wa Rigathi wa Gachagua na mwena wa DCP. Kwĩna ũndũ ũmwe ũrathiĩ na mbere, ladies and gentlemen, na ngwĩciria ona andũ arĩa marenda kũgũrwo. Hena ga trend monete thutha wa Koimbũri gũthiĩ na thutha wa Moses Kuria gũthiĩ. The trend is, ũrakora atĩrĩrĩ, mũndũ arathiĩ enyiki, no ground the moment mũndũ agũrwo athiĩ kwa Ruto, ground ĩkamũrega. So ona arĩa mbeca maraigĩrĩrwo atĩ mathiĩ mwena ũcio, mũndũ araikara thĩ ũguo akamba gwĩciria kerĩ, because the moment wathiĩ kũu ũrathiĩ wĩ mũndũ kĩũmbe, and that's where the problem is. Guys, ke ndĩmwĩre ũrĩa mũndũ gwĩtwo Kate Waruguru ũrĩa andĩkĩte thĩinĩ wa page yake, kana ũrĩa auga thĩinĩ wa page yake. Ndamwĩre na gĩtĩo kĩnene mũno, mũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Kiko Podcast. Wĩkana gũkũ nĩ kwenda kũreha maũndũ mothe ma politics ũrĩa marathiĩ na mbere, kana politics ũrĩa ciathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na oho nĩ ngũcokererie tũre ũhoro wa kĩama kĩa DCP na njĩra ndikĩru. Kate Waruguru augĩte, kana Honorable Kate Waruguru augĩte ũũ: 1-2 mic testing. You must be missing the honest on the mic. Najua tuko Januari, msimu wa maembe. Tafadhali, I'm observing January prayer and fasting. My political enemies seems to be running in different directions. Akauga atĩrĩrĩ, thũ ciake cia siasa nĩarona marathiĩ different directions cia kũrĩa gwa Kasongo. Akauga hakenda, mafans wangu, happy weekend. Ignore the fake Singaporean bloggers, wakwende kabisa. Mafans wangu, happy weekend. Ignore the fake Singaporean bloggers, wakwende kabisa. Na ukenda nĩ kuona Kate Waruguru atachite post iria ciakorwo cigĩtrend mũno, ta post ĩno ndakorwo ndamwĩkĩra thĩinĩ wa video ĩngĩ ya The Don ekugĩte, my expert na Honorable Kate Waruguru bado huwa na kuombea. Ni vizuri maombi inafanya kazi, rudi nyumbani kabisa, tuendelee na maombi. Hena mũndũ ũyũ ũngĩ okugĩte atĩrĩrĩ, oh no, not another one. I hope it's not true. Gari imeja, wengine wakalie ya nyuma. Onegwa mũndũ ũngĩ ekugĩte, na kwĩna bloggers aingĩ mũno mekwaritie ũhoro wa Kate Waruguru gũthiĩ. Na hena mũndũ ukugĩte atĩrĩrĩ haha, mtetezi, big bro to Gachagua DCP, big win William Ruto, na agĩkĩra mbica ya Kate Waruguru. Rĩu ekwanagia atĩrĩrĩ atĩ hena mũndũ auma mwena wa Rigathi wa Gachagua kĩama kĩa DCP, na hena mũndũ aingĩra kĩama kĩa UDA. Now guys, hingo wona kĩndũ fulani gĩkĩhũrwo, kĩndũ kĩu nĩ kĩega. The moment wona kĩndũ fulani gĩkĩhũrwo, kĩndũ kĩu nĩ kĩega. Mũigai wa Njoroge aini akiuga atĩrĩrĩ, mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nĩ ihĩ barabara-inĩ. Mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nĩ ihĩ barabara-inĩ. Nĩkĩ andũ aya othe marokĩra ũkaigua makiuga, ndaiguire Tangoria akiuga DCP nĩ ya mĩkora and so on and so forth. Angĩ ũkaigua makiuga DCP ĩikarĩte. Just because they know mũndũ ũrĩa ũkarũgama na DCP, because of wave ya DCP, kwĩna possibility nene andũ acio nĩo makona itĩ, especially itĩ cia mbunge, women rep, governors thĩinĩ wa Mount Kenya region, senators,
MCA. Majority of those people aya magathi na DCP. Remember, Mount Kenya region, kiama kiu kile kinaonekana githini wa Mount Kenya region ni kiama kia DCP. So UDA, it's not a Mount Kenya region party. It's a Sugoi party. Let's be honest, wacha tuongee ukweli. It's majorly a Sugoi party to kiama gya kuma Rift Valley. And that's where the problem came in. Todo nigetha wacagwa neto irugite atiriri toingiria thirikari ino na ngari yene na igo uguthie handu na ngari yene ona ungia lift ngari ne yene no wigatwo. Okay, so the thing is ona thaa ici kwina andu anini muno meko defect guthie mwena uria wa Ruto magiciria atiriri ni makahurwo campaign uria wa Muthende ahurirwo, lakini ole wao githurano kia mwaka wa 27 mundu agakorwo akirugamia peke yake. Remember, ona Kinara thaa ici ari ni amenya ti kwega. I don't think ni akarugama to fight for others na ndarerwire mwenyewe ni amenya ground ni kuru muno, so akakorwo ye agi fight for himself. 27 he will fight for himself. One tukana ni agacoka gitini kiu. He will not fight for others. He will fight for himself alone. Agirege mahenio nitweka wale twekire kuria mbere no ole wenyu. It will not be like that. Number 2, oya kuria thaa ici ni atiriri andu aya mambite guthie kuria aya mataguritwo hena kaundu marona na transfer ino ndiguthie kahinda kanene. Still ni gukona transfer kuma mwena wa Ruto guka DCP very soon. Wegojeni tu na mostly tukaingira next year kuma mweri wa gatandatu kana wakana higo tugutigie tu mwaka umwe tu election tugutie undu munene Kinara agika ni mukwambia kuona defection kuma mwena wake rukuingira mwena wa Rigathi Gachagua. Thaa ici guthima thiku but ni hegukinya handu riu defection iko tofauti eguko kuma mwena wa Ruto guthie mwena wa Gachagua. Niki andu aria marathie mwena wa Rigathi wa mwena-ini wa Ruto urathie ugakora atiriri mundu ucio athie enyika, ugakora ground ni gwathukana, ugakora andu aiki akura matienda uhoro wake, na undu ucio niguo urahe Kinara kana undu ucio niguo uragithia Kinara toro. Tondu yes no wagura mundu ni waka campaign yako no mundu ucio ndanoka na aiki akura oka enyiki na andu makare mako ucio na tutiramwenda. That's where the big headache is. Na andu aria marenda go transfer uthi mwena ucio mona oguo makamba go post. Wait, remember this just testing uria gwikara, but now this testing result ya testing yo Kinara kugura andu aya ground nayo ikarugama kidete makauga hawa watu hatuwataki. Na kirona riu andu aingi thaa ici as we speak mekoria jaro na matiguthi mwena ucio. Nikirona ona Kinara ona hotete kugura kwa ibori Moses ya dikirete mwena ucio ndari na gikeno tondu ground bado ndiri iretikira guthi mwena wake. Ground ni kuru muno. Nikio urona Kinara aliona stress kore kugiendaga bado kuna noma sana. Guys, then wa conversation maoni manyu mako jera inyo murona atia na murona waikarite atia. Thank you very much ni murathime. Guys, it is what it is. Kwani iko nini? Thanks so much. God bless you. Guys, it is what it is. Kwani iko nini? Thanks so much.